Thutha wa makaya ma muingi uria ukoragwo muhaka-ini wa Kigumo na Kandara gukaya kuhingirwo mai matheru maria mategetwo kuma irima-ini, mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Irungu Wairagu ni ahianite mwerekera wa kambuni ya Gega Kima Water and Sewerage Company ikorwo ikiandikithio. Mureke andu a Gituru menda guka gukureke moke. Wakitaka kuja hapa unaweza kuja huku, ni biashara sasa. Ni biashara, ni mashindano. Na hii Gega Kima ikiwa registered, me I know a company that can grow. It may rival Muswasco because it has very strong directors. Gwika ogo guteithia kunina ngucanio iria ikoretwo kuo gwa kahinda o ũndũ ũmwe na guteithĩrĩria gukinyira muingi motungata makaru ma mai. Maya maretio hindi ya mihang'o ya kuhingura tabarĩra ya kuingĩrĩria muingi wa makomboki mai matheru ma kuhuthira kuria mũmbunge wa Kigumo Wangari wa Mwaniki orĩtie atongoria aria makoretwo kĩhũra ũteti ũtarĩ na umithio makorwo magĩtiga, akiuga ũteti ũyũ nĩ kĩhingo kũrĩ thirikari kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ muingi. Kwa uwale mundu akugaga nenda ku extend utongoria na ke, please tutige siasa ta icio, tunyite president witu baru nigetha na OPS taya magie na thayo matutungate tutulize ball nigetha thirikari aria mahetwo ite magie na kanya ga gutungata kaida gaka kariho. Aikari a mwena uyu ni makenereire tabarĩra ĩno makiuga ni mekũhota kũingĩrĩra ũrĩmi ũngĩ thengia wa ũrĩmi wa macani. Uhoro wa mai ni ukoretwo wi thina kuria ciaritwo na ciana citu kwa ihinda iraya, no riu ni twauka ni tondu ni tukugia na uhoro ucio wa kuhota kurima, tukuhota kurima akorwo ni mboga, tukuhota kurithia akorwo ni mahiu, na tukuhota ona kurora uhoro wa thamaki, na tukuhota na kunyitana ikundi tuone ni atia tungika turime ni undu horticulture na mbeca thikũ ici, na ni tukuhota ku improve our living standard. Uretwo mitungi migongo ni tondu wa uria tuoka kuhingurirwo uhoro wa kuhingurirwo mai ma turaheo ruta ira wa saluni na ni wakaga na mai maingĩ muno, koguo hindi ria nguona ndiraigirira mutungi mugongo ni ndiracokia ngatho ni undu wa aria mokire gutuhe mai. Ndi murimi ni magamboga ona arimi aturiganĩtie turi magamboga ni nimite thamaki na twari na challenge imwe cia mai, no riu kumanagia no umuthi twanjiriria rucio twikire miberethi ino na twanjiri kunywa mai fresh ni magathamaki na andu mataririo wega magie na dam liners nigetha ria marireherwo thamaki to no ikure honi rehetwo ni Mheshimiwa Wangari Mwaniki siku ingine tuikie thamaki icio turithie thamaki na tugie na market tondu ngirima kindu wi wika no wira tuhu gitigokorwo na market. Ndirahinyiriria arimi wenzangu maigirire thiini urimi wa thamaki. Dam liners ni ngumuonia kuria ciumaga magurire tuheagwo ni andu metagwo deka-ini deka tukendagio na subsidized price ciringi 3,000 ya 100,000 cubic liters na 250 cubic liters thie njerwo ni wira muhutho wa kwenjera wa andu ta atatu muthenya umwe. Ngiribotera Mohoro ma Gikuyu TV njitagwo Wambui wa Icugu.